Ogwo njohi yanjika nginya hau twakinyania nayo riu ni tukuranwo nayo haria ndiri ti hega haria riu yanginyia ti hega mundu akeikira mathabu nona agatua nginya hau kuma umuthi na guthie na mbere riu ri nuho mathabinari atwikire murimi wa mithabibu no njure ucio twinagira nuho mathabina ni atwikire murimi mugunda agithondeka njoi ya muthabibu ari wageikara njaga hema-ini mwana umwe wake ni amuonire njaga no imagine excuse me yes nuhure ni ari mathabibu na ni athondeka njohi ni anyua agiikara ori akwenda hama-ini yes mwana umwe wake agitonya akimwona njaga niguo njohi ekaga mundu ni agirwo ni gukinya handu ukauga nyamu ino yanjikatho niu hau ri twakinyania nayo ni uguo ona no wone angi makoro mari muhano hariwe yes ati ndingienda haria ndingienda ngagera hau ona rotire nigetha airetu akegire to njohi mamuheire eni muthea nyuari yori agiciara ciana na airetu ake ni athuri aigana enomo angika gikota ki otigari aguruki mundu emenya le mundu agakinya handu akauga hau twakinyania na njohi ogwo njohi ino yanjika ta imagine andu mundu ararite thero ati aranyitirwe muriu uria roriuka mungururio mundu akaumaga thero rucini kana akarehagirwo mugate na tishu ni kunywa aranyuite mundu agakinya handu akauga nginya hau riu yanginyia naho twakinyania nayo tari wona ni kuratwika hari kiregunda mai riu guna ke uga nginya hau manginyia nginya hau no twakinyania nayo niho twakinyania nayo riu turaria uhoro wa mundu gukinya handu yes ukemenya wega ukanjia gwika kuringana na hau ukinyite tukiaria uhoro ucio mucweri yes hena uhoro wandikitwo thiini wa kirikaniro na nigwira ni nyenda muno guikara ngithoma kirikaniro kiribaga mandiko tondu gutire mundu ukauga ni uramucambirie ni undu wa guthoma mandiko yes no andu no moige ni uramacambirie tondu wa kwaria ndeto ta iria mareciria uraririe umerekeirie no rukirikaniro ri gikiandikwo ri gitia kui ta igwa ria Ngai araiga ha mucwe na ni Ngai uraria ahurite munabii wake yes thiini wa Jeremia 9 na muhari wa 25 yes Jeremia 9 muhari wa 25 niguo handikitwo atiriri Jehova ekuga u matuko ni magoka maria ngaherithia andu aria othe aru aria matwikite ta matari aru Bose ni uraigua mwari ucio ndida tacokera tondu ni muhari wa bata muno Igeta tirari uhoro wa haria tukinyite na mundu gwika kuringana haria akinyite uyu Jehova agiteta yes atiriri Jehova ekuga u matuko ni magoka maria ngaherithia andu aria othe aru aria matwikite ta matari aru mundu ni aruire na iruari twikaga riari kirikaniro kia Ngai na mundu ati ni watwika mugima riu aca ti kugima na warua he maundu watiga na he maundu kwambiriria na andu macokete kuga kurua ni kugimara yes kurua ni gutemwo nyama ya girima kugimara ni tombo nikio mwarimu ndagitari kibico auga gukurari ni no muhaka no kugimara ri ni mundu utuaga itue kuma hau ni kwanjia guthie na mithiire ya ugima yes you see mundu ungihokerwo maundu riu ri haha ri Jehova arari uhoro wa arume aru macokereirio hi ni kuonania ni mundu taramenya haria akinyite na ndikio Jehova arauga ni akamaherithia tondu mathukitie kirikaniro kiao na Ngai irua riari kirikaniro kia Ngai na Ibrahimu irua ria Ibrahimu rwari ruri ati Ibrahimu ni magia kirikaniro na Ngai ogwo na ithuĩ rĩrĩa tũruaga nĩ kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai wake yes na rĩu angĩkorwo nĩ ũrurũkĩte kĩrĩra kĩu kĩanyu na Ngai rĩ no ũngĩ ũngĩkũherithia tiga Ngai hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu Ngai akauga nĩ akaherithia andũ acio mũcwe gũkĩra rũcinĩ rũmwe wĩciria atĩ nĩ ũkũhũra mũtumia ũrĩa waku no mũhũre igĩrĩ ithatũ
twarwaga twihi riu tutirwaga riu tuikaraga thi tukareason maundu tukerana ndunanjika wega ni wahitiria no hindi yo njira ya kuonania ni wandakaria muno yari haro kile kimwe twathoma nakio gietagwo John wa Muchai na ni sore ni mutigairi John wa Muchai ni andutire gakobia gakwa ngana gite agigaikia thabai-ini kiremba ini gakobia ndekira gakobia ndikahi harwere yagoire hau niwe wagirire ngobia yo thabai-ini akigira andehere anjokerie riu muthio mucio ndirwaga mundu angindakaria tuikaraga thi tukerana sha uguo tiguo gukwagiriire Haria Ũkinyĩte ndũngĩrũa. Very good. Yes. Haria tukinyite tutire kurwa haro ya mwiri no kuri andu marwaga uguo twarwaga twihi na niyo Jehova arauga ni akamaherithia ni aru no maturagio hi thiini wao haria makinyite matire maremenya na ni mundu wina mbui na itira muteithia gukire muthuri atonya mba athuri mamenyaga guku no kurirwo no kuri nyuguto ciupa igire ithatu reke muru wake mani amenywe reke ario wone no ri hura ro witeiteke kana ruhi na ni aramenya haria akinyite riu haria tukinyite turi andu guikara thi tukaraniria ona athuri na atumia tigai haro cia micii ikarai thi mwaranirie ona bara nene teria irari kuria ni bururi uri kurarigiririe kurwa na Russia ni Ukraine ona riu no urarwa nduriki bara yo ndikaninwo ni matharaita guthira ikaninwo ni andu guikara thi bara nginya iria nene teria ya rwitwo guku Kenya yarehire Kofi Annan no thi guikarirwo tondu bara ndiri ya solve no wothe haria tukinyite riu tutiria kurwaga bara ta icio micii-ini itu ona mwana toria waku he andu akinyaga ona haria Biblia roiga tukaigire mwana thi ruthanju umu discipline nigetha agakugana thutha-ini na gatuika mundu wikiene he handu hakinyaga no mwana uria waku no ru ndungimuhura ndirathire gucerera murata umwe wakwa handu na ni mukorino witu na ni murata wakwa kimwana giake kirainuka gikiriu gikinungaga njohi ngiuga na makweli mwana ni agimaraga gatiga kuhurwo ati mwana ucio oka muriu gwa ithe na ithe hau na nyina na matiri undu mangimwika no mwana ucio onania kwaga kuhe muciari wake gitio guka akimunungagirira na njohi tondu ndamureraga agoka kumunungiriria njohi amureraga agatuika mundu mugima eteithie na umagare athie mihango yake he handu mundu akinyaga ona mwana ucio agatiga kuhurwo mugaikara thi mwaraniri haria riu twakinya nendo igana mucio mateka mathabu ma haria twakinya mundu uturaga tu o ature ni gwakia akoimagara gathi andu matamaitaga nginya miario yao ndirakorire atiriri thiini wa ibuku ria Samueli wa keri Samueli wa keri 7:18 ni uthiaga ukinyitaga mabuku maya nguthomagira ni thiaga nginyitaga mamwe Samueli wa keri 7 na mwari wa 18 Samueli wa keri 7:18 18 yes hari ne Daudi uraria akauga atiriri hindi muthamaki Daudi agitonya nyumba thiini agikara thi mbere ya Jehova na akiuga uu atiriri mwathani Ngai nie ndiu ona nyumba yakwa ni ndu ati nikio unginyitie haha ndi isi nginya ihinda ria gucokia ngatho kwi Ngai mucwe ugeka mathabu maku ukarora ukauga kai Ngai nie ndiu ati nikio unginyitie haha warora kuria Ngai akurutite na haria gukinyitie ukona nene wa Ngai ukagia na gitumi gia kumugoca ona mwana agikinya handu ere ithe baba ndarora maria mothe unjikiire kuma kundira na guthomithia na maria mothe unjikiire ndoka gukwira ni wega Daudi akigoca Ngai kai ndiu ukarora maria mothe Ngai agwikite ni andu igana mataturagia micii na waku uri oho ona ko nduri wetikia nikuo kenjerwo mbui wina gitumi gia gucokia ngatho ni undu wagu oguo gutarie ukarora kona ndina gitumi gia kwira Ngai ni wega ndoka kwira Ngai ni wega ni hau anginyitie ndire guko kwa inoro ni gukorwo ni nie mwega muno maundu-ini maya mucio niguo kwina andu aingi muno ohigireru na maundu maya gite kiu ikariire
tue wa mbere gugiikarira keri nangi ugakinya handu ukauga Ngai kawe mwega atia kaunjikite atia. Daudi akimakio ni Jehova ati kinya nyumba itu kaindu ati Jehova nikio unginyitie haha kungi turiri ni gukinya tukinyitio he kuria twikinyitie na he kungi tukinyitio ni andu kuria twitwarite no kuri kundu kungi tutwaritwo ni Ngai we mwenyewe. Haria tuthomire ha Samueli ri oigire ona riu Jehova no atuteithitie akiheta agite ihiga riu Ebeneza ni ona ni Ngai umukinyitie hau. Daudi ni ona ni Ngai umukinyitie hau na nyumba yao. He kuria Ngai agukinyitie he kundu kinyitio ni andu. Kwina andu mutwe tuona teithia muno mwarimu niguo ukamukinyia handu kaide ndoete mwana wa ndigwa tukamuthomithia gikinya form 4 akinya form 4 tukirana kwa mukinya ati kuiganu ni tumutware college we kana kanjia ruturi koi kana agie nginya uria gekwenda kirana nginya hau twakinya mwana uyu riu ni tukumweherera ni tukumucokia kuria twamurutite nginya hau riu twakinya. Ona ni hari handu ndakinyire mundu umwe ngiuga nginya hau ndakinya ni uguo ona ratari ngiri ni urabatara ukauroroka ona nginya hari urata uyu wakinya ndire umithio nyonete hari guo kuma twanjania naguo ndiekagona na ni ndekaga na wari undu mwega kana njekagona na ti undu mwega kuma twanjia urata uyu ukauga urata uyu ni ngukinyia haha. Maundu maingi niguo menda gwikirwo mathabu ona murimiri taruire tutire January arimi othe marakimenya nginya hau twakinya guku ni hindi ya macimba no ngiaga gwika uguo ari angi mareka ni ukerira gwakinya hindi ya magetha hau twakinya ni cienjia kuma tugathondeka ikumbi riria rirererekaga rikanjia kurungu riria rina mianya rigathondekwo wega hau twakinya tondu turorete magetha niguo mundu agirwo gwika muturire wake mathabu ugakinya handu ugathima miario yaku tondu haria wakinya hena maundu utangiaria. Hindi me muthamaki witagwo Ahabu nendire guthie bara na ni aciarirwo ni muthamaki witagwo Jehoshafatu. Jehoshafatu akimwira atiriri tutanathie bara ni tutwirie kirira he Jehova. Agita nabii yake othe magiuka makimuria ni ngwenda guthie kuhurana bara ai mukuona atia reke kwire erirwo muthamaki thie ni ugucoka na thayu. Jehoshafatu akigwa ndanaiganira akimwira tondu ngutwara bara wa thiomo he munabii ungi utigarite tigaya akiuga no kamundu kamwe ke hau wi getagwo Mikaia wa Imura. Mikaia wa Imura ndikendete ona hanini tondu gatiri undu mwega kandathagira. Jehoshafatu akira Ahabu atiriri muthamaki ndagirirwo ni kwaria uguo mucwe hena undu mutongoria tagirirwo ni kwaria. Jehoshafatu erire Ahabu muthamaki ndagirirwo ni kwaria miario teriku teo uguo he miario itagirwo kuma he mutongoria atongoria ria matuthikiriirie he miario itagirirwo kuma tunua twanyu. Ithe turare goko bururi uyu mucwe mwaka uyu urathire hindi ya campaign na kuraruma no muno atongoria marugamaga mbere ya kirindi mona makiri makaria toria tugite ta mataramenya haria tukinyite ta mataremenya onioa ona ni ngurikana mutongoria umwe woigite atiriri ati I don't know who will be the next president of this country but I know who shall never be the president in this country. Nakamo gwetarito umuthi ucio weragwo who shall never be niwe ora inspect guard of honor niwe wikarire giti na mundu ucio ni mundu uratua ni mutongoria na ni mutongoria no akaria miario uria mutongoria tagirwo ni kwaria. Jehoshafatu akira Ahabu muthamaki ndagirirwo ni kwaria uguo hari ciugo iria muthamaki agirwo ni kwaria he ciugo itagirwo ni kuma kanua ka mutongoria Heci uitagirwo ni kuma kanua ka mutungatiri. Mutumia mwanjirire atigire guthie kanitha mucwe. Uria twaragia mutumia akigurira thimu. Akenjira nie wa ndaro ni ndarekanirie na kanitha. Kimuria neke. Akenjira nie mutungatiri wakwa. Uria ndatite muno wandungatire ta miaka 5. Rimwe nanjitire gwake wabici. Anjita wabici ri.
akĩnjũria rĩu nĩ njiguĩte ngumo ũrĩa mũgianĩte na mũthuri waku nĩ ũndũ wa njohi akĩmwĩra iwe nĩ tũgianĩte no nĩ tũhoire ũhoro ũcio tũretĩkia Ngai no arĩ kondo atĩ mũtungatĩri amwĩrire tiga mĩaka yothe mwĩna mũndũ ũcio agĩkũgiaga rĩ wetereire agarũrũke mũndũ mũthaka tawe wĩkaga atĩa na mũndũ ta ũcio na nĩ mũtũrĩre aragũtera he is wasting your time no gĩtĩ nĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo King Video retired elder John Wang'ang'a akiuga atĩrĩrĩ rĩu nĩ mũtungatĩri wauga ũguo wĩkaga atĩa na mũndũ ũcio wĩtagwo Charaga kana wĩtagwo atĩa cũrũhũ wa mũndũ useless mũndũ ũtarĩ ũndũ atariĩ wĩkaga atĩa na mũndũ ũcio na nĩguo wĩ mũthaka na mũndũ ũrĩa gũthiaga nĩ ũndũ wa harĩa mũndũ ũrĩa akinyĩte atĩ nĩ mũkinyu wa kũheana mataro magima ona reke twarie ũteithio ũrĩa mũtumia ũyũ ekwendaga nĩ awona mũtumia ũcio amwĩrire atĩrĩrĩ wũiye nĩ core akorwo nĩ ndakũhĩtĩria no mũthuri wakwa ti Charaga ũcio wa gweta tondũ nĩ mũthuri wakwa na niĩ nĩ niĩ ndamũthurire o ũguo akĩnyuaga njohi na nĩ ndĩmwendete no nĩ njĩtĩkĩtie mũthenya ũmwe Ngai nĩ akamũgarũra na nĩ ngũhoya Ngai ũtũre mũno ũkona mũthuri wakwa mũthenya ũmwe arũgamĩte harĩa kĩgongona-inĩ akĩgeithania atigĩte njohi atarĩ mũrĩu thiĩ we maũndũ mangĩ ti ma gũkũ tũrĩ no Ngai igũrũ nawe thiĩ rĩrĩa rĩgũkuĩra nĩ ũgatuĩka mũtumia wa ndigwa tũgũteithagie mũtungatĩri Jehoshafatu era Ahabu mũthamaki ndagĩrĩirwo nĩ kwaria mĩario ta ĩyo na niĩ mũthĩ ndoka kuga mũtungatĩri he mĩario atagĩrĩirwo nĩ kwaria ona waigua hĩndĩ ĩrĩa ndathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Kurani handũ Kurani yugaga atĩrĩrĩ ũngĩkora kĩonje gĩkĩhoya ũteithio rĩ ona akorwo ndũgũkĩhe rĩ kĩarĩrie ciugo cia thayũ nĩguo Kurani yugaga ũngĩkora mũndũ akĩhoya githĩ gũtirĩ andũ arĩa mathiaga kũhoya nginya mĩthigiti-inĩ ona akorwo ndũkũmũhe mwaririe ciugo cia mwĩhoko ndigũkũhe ũmũthĩ no nĩ njũĩ nĩ ũkũheo na rĩrĩa ndĩkona nacio nĩ ndĩkũhe wamũhe mwĩhoko no ndũkamũrume ndũkamũthinĩkanie na kũrĩ andũ na nĩ agima na harĩa nginya akinyithĩtio nĩ Ngai nĩ marumaga andũ acio mũno nĩ kũrigwo githĩ ndĩguo mũthamaki hena ciugo atagĩrĩirwo kwaria ona mũciari he ciugo atagĩrĩirwo nĩ kwaria athuri arĩa marumaga airĩtu ao makĩmetaga maraya oragie mũka maraya maya maku mathire kũ na nĩ airĩtu ake araria ũhoro wao rũrĩmĩ rwĩ hinya wa gwathĩrĩria mũndũ muoyo kana gĩkuũ nĩkĩo twagĩrĩirwo kũmenyerera rũrĩmĩ rwitũ mũciari he ciugo utagĩrĩirwo nĩ gũtumũka ciĩgiĩ ciana ciaku ũromenya acio ciana ciao ituĩkĩte maraya ũrĩa me thĩna mũingĩ makĩyũragia nĩ atĩa ingĩka nĩ atĩa itekire nĩ handafĩrire ta mũciari andũ arĩa metaga ciana mĩkora tondũ nĩ imwana mĩkora ĩno yaku rĩ ĩrĩ ũkarĩ tũhinge ngĩti mũtumia akoiga no ĩgũka no ĩkũinũka kwao tondũ no gũkũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũciara mĩkora gũtirĩ thoni nene ta mwana anyitĩtwo itũũra-inĩ akĩiya agacinwo kana ahũragwo nĩ andũ ũkĩhĩtũka ũguo andũ magakira ũyũ nĩwe ithe wa ng'ania mũndũ emenyerere mũno he ciugo itagĩrĩirwo nĩ kwario nĩ mũciari rĩu nginya hau twakinya na atĩrĩrĩ mũcwe tondũ mwĩria ĩtaga nyoko atumia arĩa macambagia airĩtu a bamĩrĩ iria ingĩ tondũ nĩ aragĩire nda atarĩ mũhiku aragĩa ihu atahikĩte mwĩhĩti na mwana nĩ ũtamũri andũ arĩa marumaga mwana we nĩ akĩhĩtũka mwĩtage mũkora tondũ ti waku na twaku nĩ tũnini mwĩhĩti na mwana nĩ ũtamũri tiga kwaria wanĩrĩire mũthũngũ oigĩte those who live in glass houses should not cast stones arĩa maikaraga nyũmba cia icio matiagĩrĩirwo gũikia mahiga opio opio ndũkagũthe nyũmba yaku we mwene ũrage gĩcicio gĩkũgarimu kũ replace kana ũkĩage tũraria ũhoro wa harĩa tũkinyĩte mũndũ amenye harĩa akinyĩte twarie mĩario ĩrĩa yagĩrĩire na ũgima witũ twĩke ciĩko iringanĩte na harĩa tũkinyĩte tondũ hau tũkinyĩte nĩ gũkinyithio tũkinyithĩtio ho nĩ Ngai kwĩna ingĩ mũno matarĩ makinya hau kwĩ mũndũ ũtonete ciana ciake ikĩgimara tiga ciaku ũreta maraya hau ũkinyĩtio nĩ Ngai wĩmenye wĩha nĩgetha wanjie kũrathima ciana icio warie mĩario mĩega ũmenyerere acio mũikaraga nao tuĩka mũndũ wa kũhe andũ gĩtĩo hau nĩ Ngai ũgũkinyĩtie na Ngai ũcio ũkũrehete hau ona aya angĩ no arĩ marehe ndũkanyarare mũndũ no gũka okĩte ũrĩa kũrĩ rĩ no kamũreni twarĩte ka mũberethi wĩ mbere ũgĩtahĩrĩra arĩa me thutha
no megũkinya tondũ ũngĩgĩtũra mũberethi-inĩ tuwe wiki wĩnaguo nĩ ũkwehera ndũkanyarare mũndũ hau Ngai agũkinyĩtie agakũhe indo tiga kũnyarara arĩa mũtũraga nao matarĩ nacio ti hakiri wĩ nyingĩ nĩ Ngai ũkũrathimĩire onao mweke wao no ũroka Penina angĩerirwo Hana nĩ akongithia ndangĩetĩkirie na nĩ Ngai wahingĩte nda ya Hana nĩguo Biblia yugaga nĩ Ngai wahingĩte nda ya Hana hagĩkinya hĩndĩ Ngai akĩmĩhingũra acio arona me thutha waku tondũ nĩ watongire ndũĩ Ngai amahingĩte nginya na ekũmahingũrĩra ha mũcwe yes tugaga atĩrĩrĩ njigua rĩ ĩ matũ na ndindĩkwo nayo ĩrĩ magũrũ ikĩria ũcio nĩ wega